Theophilus TV, Murata wa Ngai. Praise the name of the Lord. Praise our God again. I'm here to welcome all the viewers of Theophilus TV and Murata wa Ngai TV. We welcome you to our monthly prayers, which are held on every first Friday of the month. It will be held on 6th June 2025, starting from 6 a.m. in our mother church, Jathaini. The theme of the prayers will be healing. It will be led by Archbishop John Githire. All are welcome. Come with the captives, because our God will set them free. Come with those those who have suffered long time diseases and illness, and see the miraculous of our God. All are welcome. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni cousin yake. Ni Jeremia 32. Akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda. Na to migunda tu. Ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya. Lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia. O ploti nĩ 190,000. Arĩa megũka mbere andũ atano tũkũmahe na 150,000 offer. Arĩa twĩ nao gũkũ ũmũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka ĩka. No we turakwenderia na plot ya 50 by 100 190, no arĩa megũka mbere nĩ 150,000. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wambui. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang Free to Air Decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura muoyo arokurathima. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesũ ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora, arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani ithuĩ papapapapa twahunjia kũu ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatũ nĩguo Wednesday, wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai, nĩyo Bible, na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi, nĩguo kũrũmbũiya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Rĩrĩa tũrathaitha Ngai, tũkoragwo tũkĩhũthĩra ciugo na nyĩmbo nĩguo kũheana mawoni marĩa mangĩkorwo marĩ maritũ kũrĩ ithuĩ. Ngai wothingu wa Iburahĩmu ithe witũ, tondũ wa thakame mũguo thikĩrĩria, mũthĩnjĩri watũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ, nĩwe mũhoko wa ngoro yakwa ndũgakire, mehia na waganu na mahĩtia thambia there, ũnjĩtĩke ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Na nĩkĩo rĩu Theophilus TV mũrata wa Ngai tũrakũrehera tabarĩra ya mathaithana. Niĩ Sami Nene na niĩ Evans Karanja kana Efatha, O kiumia o kiumia nĩ tũrĩmũrehagĩra tabarĩra ya mathaithana gũkũ Theophilus TV. Nĩ twamũnyita ũgeni nĩgetha tũthaithage Ngai twĩ hamwe na Ngai narĩ tũrathimaga. Amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakenio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngagoca Ngai nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria na he ihinda rĩngĩ gũkorwo tũnyitanĩire hamwe nawe mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire, amwe arĩa marĩ kũraihu mũno na arĩa angĩ marĩ gũkuhĩ mũno. Ngai amũrathime tũkĩruta wĩra ũyũ. Mwĩ karibu sana athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na mwĩho nĩgetha mũtungate Ngai ũrĩa twendete. Nĩ mwĩtĩkĩrĩkĩte wĩra-inĩ ũyũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ndũkae kwĩira kana kwĩnyarara, ndũkae kwĩhũthia, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie gũthoma kiugo kĩa Ngai tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 14, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egwĩka maũndũ mega. Rekei tũhoe. Ũthingu waku ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, ũthamaki waku ndũcenjagia we Ngai wa igũrũ na ndũgarũrũkaga, ũnene waku ndũrĩ hĩndĩ wagagaga kana ũkagagio. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũtũũraga aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Kuma hĩndĩ ya agu na agu ũtũũrĩtie ũthingu na ũtheru tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Jesu kĩgongona kĩa ma, we wanyararirwo mũhuro wa riũa na ũkĩambwo mũtharaba igũrũ. Thĩ ĩno yothe ihinda nĩ ikinyu ĩmenye atĩ we nĩwe mũthamaki wa thamaki. Kũrĩ manoragwo nĩ tondũ waku, kũrĩ mananyarirwo nĩ tondũ waku, no ihinda nĩ ikinyu ũrũĩrĩre wĩra waku. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Ngai. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Meciria maitũ nĩ meciragio mawaganu, ngoro citũ nĩ ciĩkaga na igathugunda maũndũ matarakũgocithia. Mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩkoragwo ĩ mĩtheru ũndũ ĩngĩtĩkĩrĩka gwĩtwo hekarũ yaku, no nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitire mũtharaba igũrũ twahoya gũthambio na gũtherio nĩwe we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndatheria studio ĩno na thakame theru ya gatũrũme, ndamĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru, ndetĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Itũũra-inĩ rĩrĩa tũrĩ rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, ndĩrĩtheretie na ngarĩamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ngarĩtigithũkania na arĩa marĩthiũrũrũkaga ũtukũ makĩhoya mĩhianano, ngarĩtigithũkania na arĩa mateng'eraga ciugũ-inĩ cia ng'ombe cia andũ ona cia ngũkũ, ngarĩtigithũkania na arĩa mateng'eraga mĩciĩ-inĩ ya andũ menjaga ũtukũ, ngarĩtigithũkania na ũhoi wothe wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We rĩrĩa wainũkire kwanyu Nazarethi, woigĩrĩirio nĩ itũũra rĩa Nazarethi rĩgĩkwĩra kwĩ maũndũ rĩiguaga wekire Kaperinaumu, no we ũkiuga nĩ kũhũthĩire mũnabii age kũiguo kwao. We tondu wi Ngai na wi muigua tha, ni ndakwambararia muno na ndagutugiria. Itura riri moko-ini maku, Jesu kigongona kia ma. Kiria tureganite nakio ni uhoi wa mihianano, ni ihiko cia arume kwa arume, ni ihiko cia atumia gwa atumia, ni waganu wa gucambithia na gukirira wira wa Ngai. Tukambararithia wira wa mutharaba uria urarutikire mutharaba iguru muthenya barigici. Reke Ngai kigongona kia matu-ini ritwa riaku riambarare na riture ho. Reke ritwa riaku ritugire na riture ho thiini wa ritwa ria Jesu. Ni thengio ni tondu wa gutwitikiria gukorwo turi utungata-ini uyu wa mahoya ma hwaini. Itura riri Mwathani ndariiga moko-ini maku, ngarinyitithania muthamaki wa thamaki na kigongona giki kiruirire itura riri na kiariririe athuri na atumia na anake na airitu a itura riri na ciana nyinyi. Ndahitha ndungata na ngombo cia wira waku aria Ngai kigongona kia matu-ini uhaririirie makorwo me kigongona-ini giki, aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte, aria tũnyitanagira nao mari mabũrũri me kũraihu, ona aria tũnyitanagira nao mari bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũtiga andũ ũkombo-inĩ wa mehia na mawaganu. Jesu kĩgongona kĩa marĩa mangĩkĩorota nĩo meorota mathire. Arĩa mangĩũkĩrĩra wĩra waku nĩo meyũkĩrĩra mĩciĩ-inĩ yao na maũndũ-inĩ mao. Miumagarĩra na mĩhũndũkĩre yao Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, magĩthiĩ nĩgetha macirĩrĩre wĩra waku. Nĩmĩharaganĩirie njĩra-inĩ ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngetĩkia wĩ Ngai ũtoranagia na wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ ake. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku othe arĩa manyitagĩrĩra wĩra waku muthenya na ũtukũ, arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Ndametĩria hinya na ũtorania mũnene ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Twahoya kũhithwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, we Ngai wa igũrũ. Jesu kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, tũkĩenda gũtungatwo nĩwe na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe, na kũmenya atĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Kĩgongona gĩa Theophilus Church thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kĩ moko-inĩ maku. Kĩgongona gĩa Theophilus Media Limited kĩ moko-inĩ maku. Online members Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ othe me moko-inĩ maku. Ndaria ũtugi wa Ngai na thayũ wa Ngai ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Watinda atia kuria watinda murata wa Ngai? Ni watinda umenyereirwo na wina thayu na utugi wa Ngai. Andũ arĩa marĩ itũra rĩrĩ rĩa Mũnjeme na andũ a itũra rĩa Gathanjĩ na Gĩthũngũri guothe na Ikinũ guothe, arĩa othe tũratũngana nao makanjĩra nĩ tũrakwĩrorera, nĩ tũrakena. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na mũtikaine rwĩmbo rũtarĩ ho, mũtikandutithie wĩra mũru wa kuga nĩ mũranjĩrorera na nĩ maheni na angĩ nĩ kũigua. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Arĩa marerorera Ngai amũrathime, na arĩa tũratungata hamwe Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai na tha cia Ngai. Ũguo ndũkenyarare na ndũkae kwĩira na ndũkae kwĩhũthia. Ithuĩ tũtigũtũra haha tũrĩ, na no nginya wĩra ũyũ tũraruta ũrĩrutwo nĩ andũ angĩ, twende kana tũtiende. Thũmbĩ ndĩtũraga mũtwe ũmwe tene na tene. Bata nĩ kũhanda wega kĩrĩa ũrahanda thaa ici, na ndũkae kwĩnyarara onawe ũrĩ o harĩa ũrĩ, na ndũkae kwĩira na ndũkae kwĩhũthia. Kaba ũhũthagio nĩ andũ, kaba ũiragwo nĩ andũ, no we mwenyewe ndũkae kwĩira, nĩ tondũ ũngĩira nĩ weyũraga. Kwĩira na kwĩnyarara na kwĩhũthia nĩ kwĩyũraga. Ndũrĩ ũtiganu na mũndũ ũrĩa ũnyuaga ndawa agakua, tondũ ũrehũthia na wombirwo nĩ Ngai, ũrenyarara na nĩ Ngai wakũmbire. Ũguo ndũkae kwĩira, ndũkae kwĩnyarara na ndũkae kwĩhũthia. Ngai witũ amũrathime. Nĩ njũĩ nĩ mwatinda wega na thayũ wa Mwathani, na nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ Ngai, na nĩ mwatinda mũgĩtungata Ngai ũrĩa we, na Ngai amũrathime nĩ tondũ wa thayũ ũcio mwĩnaguo na ũtugi ũcio mwĩnaguo wa Ngai. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe ũranjĩrire ira, na kaũndũ kau nĩ karathekirie. Ndĩra imagine TV iria monaga ta ingĩiganĩra o Nairobi, iria monaga ta ingĩiganĩra o matũra marĩa matũgĩru, iria monaga ta ingĩiganĩra o kũndũ kũrĩa kũrĩ igweta kana matũra marĩa mairige, ĩ gũkũ kwao. Bwana asifiwe sana. Ti ithuĩ, nĩ Ngai. Ti niĩ, nĩ Ngai. Ti hinya wakwa, nĩ hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime na amũhe kũiganĩra na gĩkindĩrio kĩega. Andũ arĩa othe marĩ thabarĩ-inĩ magĩũka kuma bũrũri wa Amerika, na arĩa me thabarĩ-inĩ cia mabũrũri matiganĩte, mabũrũri ma UK, Ngai aromũhe thabarĩ cia rũgendo, cia rũgendo, na amũhe thabarĩ ĩna hinya wake na ũtorania wake. Nĩ njũĩ rũgendo nĩ rũkoragwo rwĩ rũritũ, Ngai witũ aromũririkana na amũhũthĩrie rũgendo. God bless you. Ndĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14, na ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga gatandatũ, na nĩ ngwendaga tũthome harĩa tũroigire thĩinĩ wa kamũraini ga 8 na ga 9. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũigue ũhoro wa Jerusalemu, I mean wa Babuloni, rĩkĩrwo nĩ rĩgũu itũra. Na no nyende tũtanakinya hau, tondũ ndĩrakũheire homework ũthome raini ya 8 na ya 9 rĩ, nĩ ngwenda ũnjĩre ũtaũkĩtwo atĩa nĩ raini icio igĩrĩ, ya 8 na ya 9. No nĩ ngwambĩrĩria haha raini ya 6 nyingĩre ya 7, nĩgetha nawe ũkorwo wanyandĩkĩra ũnjĩre atĩrĩ nĩ ngũthoma haha atĩ nĩ ũthomire, ũnyitire atĩa, ũunderstandire atĩa, na ndũgakorwo ũrathoma thaa ici na wandĩke. Ĩyo nĩ mwa Kenya na ti njĩtĩkĩrie gũkũ. Ithuĩ nĩ twĩhokekaga, twakorwo tũtinathoma tũkoiga tũtinathoma, twakorwo nĩ tũthomire tũkoiga nĩ tũthomire. God bless you. Ũguo twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14, no niĩ ndambĩrĩria harĩa kamũraini ga 6, ndacoka na thutha hanini, na nĩndĩrakwĩrĩte kamũraini ga 8 na ga 9 ũthome na ũgerie gwĩciria ũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha ũmenye ũrĩa raini ĩyo ĩroiga, kana wethe reference handũ hangĩ, na ndũgethe thaa ici. Wakorwo ndũnetha mathaa marĩa moima ho, tigana naguo, reke tũthome. No ũngĩetha na uge ndetha thaa ici na ndeciria thaa ici, ndũngĩũrio nĩ mũndũ, bata nĩ warie ma, na ndũkanjĩre nĩ thomire rũcinĩ na ndathoma hwaĩ-inĩ, ndatinda ngĩthoma handũ hau. Kiugo kĩu nĩ niĩ kĩrarĩria. Aca, twaragia ma, tondũ ndũrĩ mũndũ ũgũkũria. No no ũngĩthoma thaa ici no ũnyite na ũtaũkwo, ũnjĩre ndathoma thaa ici na kiugo kĩu nĩ kĩandeithia, nĩ kĩandathima, kĩroiga ũndũ mũna na mũna, ndeciria ũndũ mũna na mũna na mũna. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega na nĩ ũkoragwo wĩna riri na wĩna hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ ngĩona mũraika ũngĩ arerete rĩera-inĩ o gatagatĩ. Twĩ thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 14 Jimmy Kĩongo twĩ raini ya gatandatũ. Ĩni. Ningĩ ngĩona mũraika ũngĩ arerete rĩera-inĩ o gatagatĩ arĩ na ũhoro mwega ũtagathira. Ndĩrakũririe ũhoro ũyũ mwega mũraika akinyia nĩ ũrĩkũ? Ũhoro mwega ũtagathira ona tene na tene wa kũũmĩrĩria andũ arĩa matũire gũkũ thĩ. Bwana asifiwe sana. Ndĩrona andũ nĩ maruta ũira, niĩ ndinathoma. Ndinathoma. Mũndũ na nĩagaga time, ndigũkũhitha mũndũ nĩagaga time, no nĩ wega gũkoragwo na kĩrĩkanĩro hakuhĩ. Ũkagĩaga na ndagĩka ona ithatũ tu cia gũthoma kiugo kĩa Ngai. Na nĩ wega kwaria ma Ngai amũrathime. Ningĩ ngĩona mũraika ũngĩ arerete rĩera-inĩ o gatagatĩ arĩ na ũhoro mwega ũtagathira ona tene wa kũũmĩrĩria andũ arĩa matũire gũkũ thĩ. Nĩ kũrĩ na ndũmĩrĩri ya Ngai. No nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie wega na ũnyite mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Ndũmĩrĩri ĩno ya Ngai nĩ ĩkinyĩrĩre andũ othe arĩa athingu na arĩa atheru na arĩa mendete Ngai. Na arĩa matarĩ ũhonokio-inĩ maigua ndũmĩrĩri ĩno mahonoke mũno. Tondũ ndũgecirie haha haroneka ta hena thayũ, ta thayũ ũkuoneka irabu-inĩ. Ndũkuoneka. Haha haroneka ta hena kĩeneni, hekuoneka kũrĩa hoi mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Ndũkuoneka. Ndũkone haha haroneka ta hena kũũmanĩrĩrio, ta mũndũ aromĩrĩrio aikare ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Tiwe ũromĩrĩrio. Nĩ mũndũ wothe ũingĩrĩte thĩinĩ wa hema na agaikara etereire mũhikania. Ta wĩcirie ũhoro wa airĩtu atano ogĩ, wambe weherie acio atano akĩgu. Airĩtu aya ogĩ o marĩ airĩtu nĩ mairigĩire ũhonokio wao na marĩ thĩinĩ wa hema-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire ya gweterera. Marĩ thĩinĩ wa hema-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire makindĩirie metereire mena matharaita mothe ma kwamũkĩra mũthamaki wa thamaki, mena matharaita mothe ma kwamũkĩra mũhikania. Bwana asifiwe sana. Aya atano akĩgu nĩ harĩ ũndũ ngwenda gũkũruta mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ gũtwara matwarĩte acio atano ogĩ kĩhiko-inĩ. O ta ũrĩa ũngĩtũngana na mwanake mwenzako, mũirĩtu mwenzako, mũthuri mũtumia, ũmwĩre ndathiĩ kwa nyina wa ng'ania, ndwara kwĩna wĩra wĩkuo, ũmwĩre niĩ ndirĩ mwĩte na niĩ ndingĩthiĩ tondũ ndanjĩtĩte. Ĩhĩ, mũndũ ena ũndũ nĩ akoragwo na maũndũ maingĩ mũno. Nĩ tũthiĩ akuona rĩ agĩconoke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũkoima mũndũ thutha wĩ rũgendo-inĩ. Nowe nĩ akuĩte 50 yake ya kwĩyandĩkithia, nĩ akuĩte 100 rĩake rĩa kwĩyandĩkithia, nĩ akuĩte karia gake ga gũthiĩ kũhotha. Ũguo we onawe wakinya kũrĩa ũgũthiĩ kuga niĩ ũyũ ona njoya bara. Ndikwĩharĩrĩirie na ndikũmenyete tondũ ũranjĩtĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ moimagarĩtie andũ arĩa angĩ ũhonokio-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ moimagarĩtie andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa hema-inĩ ĩrĩa ndĩramwĩra mũingĩre thĩinĩ wayo, tondũ Akalidei nĩ mekuorotwo nĩ igũrũ. Ahumenayo Ngai witũ nĩ ekũdeal nao. Amena Kristo nĩ megũkĩrĩrwo na cikaro ciao iria itũgĩrĩtio mũno nĩ igũkĩrĩrwo na nĩ ikũharaganio. Mĩcemanio ya andũ arĩa matendete Ngai nĩ ĩgũkĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Matũra marĩa mairige, marĩa macurĩtio mĩhianano, ĩmwe ya ĩrĩa mũhũragwo mbica nayo, nĩ megũkĩrĩrwo. Itũra rĩothe rĩhandĩtwo mũhianano mwacũhie bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri marĩa matũrigicĩirie nĩ megũkĩrĩrwo, tondũ mĩhianano ĩyo nĩ ĩtuĩtwo Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa megũkorwo andũ arĩa maromĩrĩrio nĩ kiugo gĩkĩ nĩ niĩ nawe, no ũcio ũngĩ ũgwĩtĩkĩra kũingĩra hema-inĩ atatitikanĩtie, arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa mũirĩtu ũrĩa mũũgĩ. Airĩtu aya ogĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, maingĩrire na makĩoya position harĩa yagĩrĩire, makĩingĩra hema-inĩ meterere mũhikania, na makĩmenya ithuĩ nĩ tũgũkua nguo cia kĩhiko, na nguo iria mehumbĩte, nguo ya mbere nĩ ya gũkirĩrĩria, nguo ya kerĩ ĩrĩa mehumbĩte, na wandĩke handũ ndũgacoke ũnjũre atĩ ugire atĩa, nguo ya mbere nĩ ya gũkirĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Nguo ya na nguo ya gũkirĩrĩria yarĩ theru, nguo ĩyo ndĩarĩ na kaũgũ. Nĩ mehumbĩte nguo ya gũkindĩria, tondũ kwarĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ nĩ mangĩathiĩte ndĩti tondũ nĩ airĩtu, no makĩmenya tũgũtigana na ndĩti cia thĩ tũingĩre ndĩti-inĩ ya mũthamaki na ya mũhikania na tũkindĩrie kuo. Ũguo nĩ nguo ciarĩ theru na ciarĩ smart. Bwana asifiwe sana. Airĩtu aya ogĩ nĩ marĩ na kĩndũ kĩngĩ marĩ nakĩo nyonaga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Airĩtu aya waigua makĩrwo nĩ ogĩ, matiohĩgĩte ũgĩ wa thĩ, tondũ ũgĩ wa thĩ nĩguo thiaga mĩgithi, ũgĩ wa thĩ nĩguo thiaga raha. Ũgĩ ũrĩa marĩ naguo nĩ wa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Andĩka hau ũguo, marĩ na ũgĩ wa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Bwana asifiwe sana. Neyo nĩ nguo mehumbĩte, nguo ya ũthingu. Nguo ĩrĩa ĩngĩ mehumbĩte, nguo ĩrĩa ĩngĩ mehumbĩte nĩ nguo ya anointing. Maguta mao marĩa maitĩrĩirio nĩ mwathi mweneo maitĩkagĩrĩra kũndũ guothe. Ona wamarora ũguo nĩ wonaga andũ aya nĩ amũre, nĩ andũ a Ngai. Andũ aya nĩ amũre, nĩ andũ a Ngai. Nĩ njũĩ Jimmy Kĩongo nĩ egũthiĩ agĩtwandĩkagĩra point icio akamũikĩria, mũtikae kũriganĩrwo. Andũ aya nĩ amũre, nĩ andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ wa kana na no wage kũ understand wega, hihi matiendaga gĩtango, no no wone ta matarĩ aheani. He hĩndĩ ya kũheana na he hĩndĩ ĩtarĩ ya kũheana. Amen. Matiendaga gĩtango. Nĩ ndĩmonaga na nguo nyingĩ mehumbĩte, ũguo anointing yake ndangĩakũgaĩire. Magĩkorwo me thĩinĩ wa hema-inĩ ĩrĩa mathĩtwo mathiĩ mageterere mũhikania. Ũguo Rĩrĩa mũhikani okire mũrango ũkĩhingwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ ũndũ ndĩciragia ta mũndũ. Ndiũĩ kana mũhikania nĩ amoririe. Airĩtu arĩa moima haha kĩgu rĩ, irimũ iria ciuma haha cithire kũ? Cigwĩciragia gũkũ no cikare kũndũ gũtarĩ na maguta mena matawa. Matioririo. Ta ũrĩa we wanetwo handũ ũgathiĩ na mwĩtĩo. Ũgathiĩ na mwĩtĩo ona ũthiaga ũcereirwo nĩgetha andũ othe manotici nĩ wakinya. Bwana asifiwe sana. No ndũrĩ kĩndũ na ndũrĩ ũndũ ũhana. Andũ arĩa mekindĩrĩte wega ũhonokio-inĩ nĩ mararũĩrĩrwo nĩ igũrũ. Andũ arĩa mekindĩrĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ mekũrũĩrĩrwo nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ arĩa mekindĩrĩte wega ũthamaki-inĩ wa Ngai, ũgitĩri nĩ ũrekereirio igũrũ rĩanyu na mũtigetigĩre. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ mũtigetigĩre. Ona mwamakio nĩ mascarecrow. Ona kĩmwe gĩkorwo gĩ kĩraihu tondũ nĩ kĩronekera kũraihu. Na kĩngĩ gĩkorwo hihi gĩ gĩkuhĩ, gĩ scarecrow, ndũkae kũmaka. Ona kĩngĩkorwo gĩ kĩraihu, gĩkorwo nĩ kĩraihu, nĩ mũtĩ ũronekera kũraihu mũno, ndũkae kũmaka. Na ndũkae gwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũmaka na ndũkae gwĩtigĩra. Ingĩra thĩinĩ wa hema. Matũũra marĩa matũũgĩru na marĩa monekaga ta matangĩhutĩka, gũtirĩ hĩndĩ megũkorwo marĩ igũrũ rĩa ũthamaki ũrĩa twĩrĩgagĩrĩra. Me thĩ na me kũraihu mũno, nĩ andũ monaga me matũũgĩru. Mũmena Kristo tondũ rĩu nĩ agĩte thoni mũno. Mũmena Kristo nginya ndĩrĩ iria mamandagĩra mũtu nĩ ikũgĩa maĩ, nĩ ikũiyũra igunyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ikũgĩa ciũra. Korwo no mũmenye thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho twĩha na twĩ level ĩrĩkũ, ndũngĩmaka kuga Jesu nĩ mwathani na ndũngĩtigĩra, ndũngĩmakio nĩ mũndũ ona ũrĩkũ. Ndũngĩtigĩra kumbũra ũhonokio wa mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ harĩ andũ mũndũ twaririe nake arĩ bũrũri wa Israel, nĩ mũcirika witũ, no ekũhũragĩra kũmenyithia arĩ o kuo na njĩra tũthiĩ na mbere tu, thiĩ na mbere, thiĩ tu na mbere na kũndirikana Bishop, niĩ na nyũmba yakwa. Ndamwĩra ndũkamake, bata nĩ ũkorwo wĩ Mũisiraeli, ndwĩthira ũtarĩ na ũhinga Ũisiraeli-inĩ, ũtarĩ na mathangania. Ndamwĩra ona thĩ ĩno yothe yokĩrĩra Mũisiraeli ndĩmĩtoria, tondũ nĩ ihinda rĩa Ngai ahingie uge wake kũrĩ generation ĩrĩa tũrĩ. Andũ makĩendaga na matekwenda. Nĩ kũmakio mũmakagio, mũgetigĩra hanini, rĩu ti kũmakio. Ngai aroke Ngai. Na mũtirathaithwo. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ na ihinda rĩa gũthaitha athamaki a thĩ. Gũtirĩ na ihinda rĩa gũthaitha arĩithi. Korwo wĩ mũnabii wa Ngai, njuge ta Simeon ũrĩa anyitire Jesu gwake ũgeni, agĩũka mũtumia oimĩte na kũu bara, no oimĩte kwĩyendia tondũ maandĩko makiugaga arĩ mũmaraya. Onake akĩingĩra iruga-inĩ, na aingĩrire iruga-inĩ ndagĩka ya mũico, e mũtumia mũgĩ. Akĩingĩra iruga-inĩ na akĩnegenia nginya mwene iruga tondũ ndakĩrĩ mwĩte. No ndathiĩte abatarĩtio nĩ mwene mũciĩ, ndathiĩte abatarĩtio nĩ arĩa mararuga, ndathiĩte abatarĩtio nĩ irio ciao, athiĩte gwetha mũhonokia. Na tondũ nĩ amuonire na keneni harĩa aingĩrĩra, akĩmũkora kuo na cuba ũiyũire maguta. Ngoro ya mũndũ ũyũ warugĩte ndengũ ĩgĩtũkũyana. Ngoro ya mũndũ ũyũ yagũrĩte nyama ĩgĩtũkũyana yona mũtumia ũcio. Ngoro ya mũndũ ũyũ wathanĩte akandĩka metagwo atĩa outside catering ĩgĩtũkũyana. Na yarakarĩire Jesu atĩ nĩ aroimwo thutha nĩ andũ arĩa ehia. Ũhinga wake Jesu akĩwona thĩinĩ makĩrĩa na makĩnyua. Kiugo kĩu kĩngenagia mũno na gĩkanjĩkĩra hinya mũno. Na no nyende ũndirikanie harĩa kĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa mũtumia ũcio oragire cuba wake wa maguta awitĩrĩrie mwathani witũ Jesu Kristo, ngoro ya mũndũ ũyũ ĩkĩinama. Na nĩ mũrĩithi, nĩ mũthĩnjĩri Ngai, nĩ mũndũ mũnene. Nũngĩona mũndũ ũrakuhĩrĩria Jesu na agetĩkĩra Jesu kũingĩra gwake arĩe na anyue, harĩ na ũrutani wa Ngai hau. Amen. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Ngoro yake aririkana ndengũ iria arugĩte nĩ ikũrĩo nĩ mũmaraya, akĩigua thĩna. Aririkana na nĩguo agaragarĩtie mĩgate ya mũtu ũrĩa mũhinyu ya ngano ya cairi nĩ ikũrĩo nĩ mũmaraya, agĩtũkũyana. Ũthamaki ũyũ nĩ wa mũndũ o wothe, mũndũ ũrethurĩra, ti waku wĩ wiki. Bwana asifiwe sana. He mũthuri mũrata witũ na Reverend Lecho wĩ haha Gathanjĩ wĩtagwo Sikia Uzito, ainĩte Jesu nĩ witũ ithuothe. He rwĩmbo ainĩte Jesu nĩ witũ ithuothe, tũmwenyũre gacunjĩ gacunjĩ, ti wa andũ amwe. Ti Jesu nĩ witũ tũrĩ ithuothe, tũmwenyũre gacunjĩ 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 gacunjĩ. Ndũkarege nake na ndũkamuoye wothe. Ainie nyĩmbo nĩ ega, Ngai amarathime. Ngoro ya mwene mũciĩ ĩgĩtũkũyana ĩkiuga korwo mũndũ ũyũ nĩ mũnabii. Akĩambĩrĩria kwĩyarĩria na thĩinĩ, nĩ angĩamenya mĩtũrĩre ĩrĩa ĩtũrĩtwo nĩ mũtumia ũyũ. Hĩndĩ ĩyo no kũrĩa mararĩa ndengũ, Jesu akĩmũhũgũkĩra, Simeon, nĩ njũĩ mũndũ ũyũ nũ. Nĩ twĩrwo nĩ Mark 14, Ngai akũrathime. Nĩ ngũrigagwo nĩ ha, kũririkanaga wega biũ, na itekũririkana ndĩmwĩraga ndĩraririkana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twerwo nĩ Grace Njeri, nĩ twerwo nĩ pastor witũ wa kũrĩa Austria, bũrũri wa Austria, Pastor Grace Roman. Nĩ twerwo nĩ Mark 14. Nĩ tũkũrora hanini. Tũraria ũhoro wa kũguũrĩrio 14 thĩinĩ wa kamũraini ga gatandatũ. Mũtumia ũyũ tiwe waharĩrĩirie iruga, no agĩthiĩ ena theme o ĩmwe tu, ndathiĩ kũmathia mũhonokia, ndathiĩ gwetha Jesu Kristo wa Nazarethi. Niĩ ndirĩ na bata na ũtonga waku Simon, ndirĩ na bata na ndengũ ciaku, ndirĩ na bata na mĩgate yaku ya ngano ya cairi ya mũtu ũrĩa mũhinyu. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ na bata na indo icio ciaku, ngũkũ icio ciaku cia kũhĩhio na cia gũtherũkio na cia gũcamũrwo, ndirĩ na bata nacio. No ndĩ na bata na ũrĩa ũingĩrire na mũrango ũyũ gwaku, tondũ nĩ njũĩ nĩ mũhonokia. Na nĩ njũĩ ona ndũmũharĩrĩirie maguta ma kwĩhaka nyarĩrĩ, ona ndũmũharĩrĩirie maguta ma kũmũitĩrĩria we. Ndũharĩrĩirie. Simeon ndũharĩrĩirie. We ũharĩrĩirie irio cia nda, no maguta ndũrĩ na revelation yamo. Maguta maya maingĩririo gwa Simeon nĩ mũtumia ũyũ, marĩ ma kũharĩrĩria Jesu Kristo. Nĩ ndakwĩrire nĩ itwaranaga ũguo, ona Mark, Matthew nĩ itwaranaga ũguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ tũgũthoma. Na Ngai amũrathime. Na Peter Kimani nĩ atwĩra nĩ Mark 14 kwambĩrĩria 1 nginya 9. Benedita Ndegwa nĩ atwĩra nĩ Matthew 26 verse 6. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mũtumia ũyũ akĩgĩa na ũũgĩ wa kũmenya niĩ nĩ ngũthiĩ kuona mwathani na ndigũthiĩ kuona mwathani moko matheri. Nĩ ngũthiĩ kuona mũhonokia na ndigũthiĩ kuona mũhonokia moko matheri. Ngũthiĩ na maguta. Maguta marĩ ma goro mũno onamo. Ona turecara ngwĩciria nĩ hau nĩ atamenyire Judas. Nĩ atamenyire ũhoro ũcio wa wega. Tokona hau no angĩarĩtie ũndũ hihi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndikĩũĩ kana nĩ arĩtie, ndikwenda kwamba kuga ũndũ, nĩ tũgũthoma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Akĩingĩra na maguta. Maguta matarĩ manyinyi, maguta marĩ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Akĩingĩra kũ? Thĩinĩ wa hema-inĩ harĩa hagĩrĩire. Akĩriganĩrwo nĩ ũmaraya wake, akĩriganĩrwo nĩ waganu wake, akĩmenya ndathiĩ gũcaria ũhonokio. Nake ũyũ mũhonoku, ũyũ mwathani acerire gwake arenda kũmũingata. Mũtikaingate andũ ũhonokio-inĩ nĩ tondũ wa irio cia nda. Nawe ndũkeire na ndũkae kwĩhũthia. Ingĩra kuona hinya no tungate Ngai ũrĩa gũgũteithia. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũtungate Ngai ũtarĩ na guoya. Airĩtu arĩa ogĩ nĩ magitĩrire anointing yao. Nĩ magitĩrire nguo ciao na magĩikara hema-inĩ. Na ndakwĩra mũhikania aingĩra matioririo. Airĩtu acio matirĩ maracoka. Matioririo. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nake oima mũũgĩ no nĩ arenda kũingata mũndũ ũrĩa mwaganu ndagakuhĩrĩrie mwathani. Na ekũu gwake ũgwĩtwo Simeoni. Nena indo ciothe na nginya mwathani e gwake. No nĩ agĩa na nganja nake nĩ tondũ wa mũtumia ũyũ wa muma thutha. Nĩ gũkinyĩra ariũ na ithe witũ. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga ningĩ ngĩona mũraika ũngĩ arerete rĩera-inĩ o gatagatĩ arĩ na ũhoro mwega ũtagathira ona tene wa kũũmĩrĩria andũ arĩa matũire gũkũ thĩ. Nao nĩ andũ arĩkũ aya maromĩrĩrio ariũ na ithe witũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũingĩre hanini thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Mariko 14, Mark 14. Tondũ nĩ wega Mathayo nĩwe ĩriganĩtie na Mariko, acoka Luka, Reke tũingĩre hanini. Nĩ haha ĩraitĩtwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na tũgũthoma tũteng'erete hanini. No rĩu tũtirĩteng'eraga, tũrĩgĩteng'erai twĩ Nairobi na twĩ gĩcagi-inĩ. Ĩĩ nĩ tũrĩthiaga kahora. Mathaa matigũtũteng'eria, tũkũruta wĩra ũrĩa Ngai egũtũteithia. Tũtirĩroraga mathaa, tũrĩroraga rĩu wĩra. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ gwatigarĩte mĩthenya ĩrĩ kũgĩe na gĩathĩ kĩa Bathaka. No na nĩ mahinda-inĩ ma kũrĩkĩrĩria ariũ na ithe witũ. Na nĩ njũĩ mũtumia ũyũ rĩ nĩ ohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Nĩ amenyaga akamenya gĩathĩ kĩa Bathaka kĩrarĩo mũthenya mũna. Na ithuĩ tondũ tũtigĩthiaga rĩ, nĩ tũingatagwo nĩ kanitha rĩ. Bwana asifiwe sana. Na kĩa mĩgate ĩrĩa ĩtarĩ mĩkĩre ndawa ya kũimbia. Nao athĩnjĩri Ngai arĩa anene na andĩki marũa magĩcaria ũrĩa mangĩmũnyitithia na wara makamũragithie. Wara nĩguo tũrĩte, na wara nĩguo ũtwethaga ariũ na ithe witũ. Na wara ũririkane nĩ ithaga rĩa Caitani. Nĩ ithaga rĩa Caitani. Na nĩho andũ moiga ũcio ndangĩtũtica. Tũkũmũtegera haha, tũmũnyitũkie tũtige nĩ twamũrũnda thĩ. Nĩ wara wa Caitani. Rĩkoragwo arĩ ithaga rĩa ngoma. Na rĩkĩragwo ciande-inĩ. Ndiũĩ kana nĩwonaga ũrĩa andũ mekĩraga makuo manene haha moimĩrĩte. Nĩ ithaga rĩa wara. Shoulder. Rĩkoragwo rĩrĩ ithaga rĩa wara. Na rĩrĩa tũgũthoma ũhoro wa matonyo, nĩ ndĩmũthomithia ũhoro wa ithaga rĩa wara. Rĩehumbĩtwo nĩ Herode ithaga rĩa wara. Na nĩ rĩarutire rĩrĩ gown kana gĩthii. Akĩrĩhumba Jesu Kristo akĩmũnyũrũria. Nĩ ithaga rĩa wara na ũhinga. No harĩ mũthĩnjĩri Ngai akĩhumba gĩthii nĩ nguo ya kĩnyũrũri. Bwana asifiwe sana. Harĩ mũthamaki nĩ wara, mũthamaki wa thĩ, no harĩ mũthĩnjĩri Ngai nĩ nguo ya kĩnyũrũri. Bwana asifiwe sana. Atĩ na rĩrĩ gwatigarĩte mĩthenya ĩĩrĩ kũgĩe na gĩathĩ kĩa Bathaka na kĩa mĩgate ĩrĩa ĩtarĩ mĩkĩre ndawa ya kũimbia. Nao athĩnjĩri Ngai arĩa anene na andĩki marũa magĩcaria ũrĩa mangĩmũnyitithia na wara makamũragithie. Ithe ndwakĩigua tondũ moigire atĩrĩ, ti hingo ya gĩathĩ, kĩrĩndĩ gĩtigathonje hihi. Ti hĩndĩ ya gĩathĩ nĩgetha kĩrĩndĩ gĩtikae gũthonja. Kĩrĩndĩ nĩ gĩthonjaga. Nĩkĩũragia mũndũ ũcio mwamũria kĩ. Ona inyuĩ nĩ muonire kĩrĩndĩ gĩgĩthonja thĩinĩ wa social media. Nĩ tũĩ gĩthirĩ na Wangarĩ wake morio kĩ, nĩ twĩrwoi morio kĩ. Nĩ twĩrwoi mwaimba nĩkĩ. Nĩ njiguire nĩ ira ndaiguire Reverend akĩũria ũhoro wa waimba kĩ mũndũ ũyũ wa Ngai. Rwĩmbo rũu rwangenirie mũno mũthenya ũrĩa rũnjĩkĩrĩire. Na ngiuga ũguũrio ũcio mũndũ ũcio arathimwo. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩndĩ nĩ gĩthonjaga. Tondũ kĩrĩndĩ nĩ kĩũĩ kũrĩa kũhoyagwo Ngai na manaroho. Tiga o kĩrĩa gĩa kwenda gwĩtua gwĩtũgĩria rĩ, gũcapoti mbara ĩtarĩ ho rĩ, nĩgetha kĩganwo na kĩendwo rĩ. Na acio matiagaga, nĩ tũrĩthoma ũhoro wao na kwanja tũkũmona thĩinĩ wa maandĩko-inĩ kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩerũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Makĩona kĩrĩndĩ nĩ gĩgũthonja, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno anyitwo ihinda rĩa gĩathĩ kĩa Bathaka. Kĩrĩndĩ nĩ gĩthonjaga, kĩrĩndĩ nĩ kĩnegenaga, gĩkoria mũndũ ũcio rĩ, ai tũtimũĩ na sarakasi. Mũndũ ũcio rĩ, tũĩ nĩ ahonanagia, tũĩ nĩ ekaga maũndũ manene. Ona kwĩ mũcemanio twathire gwake, gũtiarugirwo. Athuri marĩire mĩgate na thamaki makĩigania, ona mainũkire mahũnie. Rũgano rũu nĩ rwaragio. Rũu nĩ rũgano rũrĩa rwaragio. Bwana asifiwe sana. Na reke ngwĩre ĩka andũ wega ona rĩrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ. Handa mbeũ njega. Ti nĩgetha andũ magakwarĩrĩria, nĩgetha ũkarĩrĩrio nĩ igũrũ. Andũ aya makĩrora makĩona kĩrĩndĩ nĩ gĩgũthonja, to marĩ andũ ogĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩndĩ gĩgĩthonja, kĩrĩndĩ gĩtigathonje hihi. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa arĩ Bethania gwa Simeon ũrĩa warĩ na mangũ, aikaire irio-inĩ, gũgĩũka mũtumia ena cuba wĩ maguta mũthemba mwega ma me goro mũno, akĩũraga cuba akĩmũitĩrĩria maguta macio mũtwe. Niĩ reke ngwĩre okorwo he kiugo thomaga gĩkangenia, ona nĩ thekaga ndĩ nyiki, nĩ gĩkĩ. Na kwarĩ andũ amwe marakarire makĩrana atĩrĩ, maguta macio magĩitangwo ũũ nĩ ũndũ kĩ? Maguta macio rĩ, nĩ mangĩendirio moime ciringi gũkĩra 300 iheo arĩa athĩni. Magĩgĩtetia mũtumia ũcio. Mũtumia ũcio ndarĩ na wĩra wa thĩni. Ndarĩ na wĩra wa thĩni. O ũndũ nĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo. Magĩtetia mũtumia ũcio. Nowe Jesu akiuga atĩrĩ, mũtigei, mũkũmũtanga nĩkĩ? Nĩ wĩra mwega anduta. Nĩ gũkorwo arĩa athĩni mwĩnao hingo ciothe, na ihinda o rĩothe mũngĩenda Mwahota kũmeka o wega, no niĩ rĩ, mũtirĩ na niĩ hingo ciothe. Ũndũ ũrĩa ekũhota nĩanjĩkaguo. Nĩaitĩrĩirie mwĩrĩ wakwa maguta mbere ya gũthikwo gũgĩgakinya. Bwana asifiwe sana. Na ngũmwĩra atĩrĩ na ma, kũndũ o guothe ũhoro ũrĩa mwega ũkahunjio o thĩ yothe, ũguo naguo mũtumia ũyũ ekĩte no ũkeranagwo nĩguo aririkanagwo. Nake Judasi turecara nĩaingĩrĩra haha. Amen. Nake Judasi Mũisikariota ũrĩa warĩ wa arĩa 12 agĩthiĩra kũrĩ athĩnjĩri Ngai arĩa anene nĩgetha akamũneane kũrĩ o. Nao maigua ũhoro ũcio magĩkena, makĩmwĩra atĩ nĩmakamũhe mbia. Nake agĩcaria njĩra hũthũ ya kũmũneana. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tareke tũrore rĩrĩ thĩinĩ wa fashion ya kĩndũ gĩgwĩtwo Matthew 26:6 ĩno tũheirwo nĩ Benedicta Ndego. Hau nĩ hega, Ngai amũrathime. Ngwĩciria nĩ mwanyita ũhoro wa mũtumia ũcio. Hena ũndũ ndĩrenda ũnyite. Matthew 26 mũraini wa 6. Matthew nĩyo Mathayo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tareke tũrore harĩa 6 Benedicta. Ai, Matthew 26 verse 6. No tareke twambĩrĩrie o ĩmwe, githĩ tũtiarie tũtige kũrora mathaa. Na gũgĩkinya atĩrĩ, rĩrĩa Jesũ arĩkirie mohoro macio mothe, akĩra arutwo ake atĩrĩ, nĩ mũĩ atĩ mĩthenya 2 yathira gĩathĩ kĩa Bathaka nĩ gĩgakinya, na mũrũ wa mũndũ nĩagakunyanĩrwo akambwo mũtĩ igũrũ. Hĩndĩ ĩyo athĩnjĩri Ngai arĩa anene ona athuri a kĩrĩndĩ makĩũngana kũu nja kwa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene wetagwo Kaiafa. Magĩthiĩ ndundu nĩgetha manyitithie Jesũ na wara makamũragithie. Nĩndĩraigua athĩnjĩri Ngai ũhoro wa wara. Nao makiuga atĩrĩ, ti hĩndĩ ya gĩathĩ nĩgetha kĩrĩndĩ gĩtigathonje. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa Jesũ arĩ Bethania gwa Simeon ũrĩa warĩ na mangũ, mũtumia warĩ na cuba wa maguta me goro mũno agĩũka kũrĩ we akĩmũitĩrĩria mũtwe o aikarĩte irio-inĩ. Irio-inĩ nĩ kuga metha-inĩ. No rĩrĩa arutwo monire ũguo makĩrakara makĩũrania atĩrĩ, ũitangi ũyũ nĩ wa kĩ? Nĩ ũndũ maguta macio nĩ mangĩahota kwendio mbia nyingĩ iheo athĩni. Nowe Jesũ amenya ũguo akĩmoria atĩrĩ, mũgũtanga mũtumia ũyũ nĩkĩ? Nĩ ũndũ nĩanjĩka ũndũ mwega. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkorwo arĩa athĩni mũrĩ nao hingo ciothe, no niĩ rĩ, mũtirĩ na niĩ hingo ciothe. Nĩ ũndũ rĩrĩa aitĩrĩirie maguta macio mwĩrĩ wakwa, ekire ũũ nĩgetha athagathage ũrĩa ngathikwo. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, kũrĩa guothe ũhoro ũyũ mwega ũkahunjio thĩ yothe, ũguo noguo mũtumia ũyũ ekĩte nĩũkeranwo nĩguo aririkanagwo. Mwathani arogocwo mũno. Ngwĩciria nĩ mwanyita. Nĩngwenda Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda tũtaũkwo nĩ ũhoro wa maguta maya na ũhoro wa mũtumia ũyũ. Ateng'era ndagĩka ya mũico na Jesũ atigĩtie hanini mũno anyitwo. Na ateng'era ndagĩka ya mũico na maguta make. Na nginya arutwo manegena na moria ũitangi ũyũ nĩ wa kĩ? Bwana asifiwe sana. Moria ũitangi ũyũ nĩ wa kĩ? Wanangi ũyũ nĩ wa kĩ? Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Ngai na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Harĩ ũndũ ngũtuĩria hanini. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe ndĩrakwĩra na Nigetha uthagathage uhoro wa kuingira hema-ini. Tondu hema-ini ni kugitirwo. Hema-ini ina umenyereri. Hema-ini wona waingira thiini wayo ni ukwirorera, ni ukwionera, ni ukwiguira na ni ugwikora uhonoketio. Bwana asifiwe sana. Ni ugwikora uhonoketio. Ni ugwikora wohoretwo. Uguo ni ihinda ria guteng'era ona ri ndagika ya muico. Utue matua mega na marumu ma kumbura na kuga Jesu ni mwathani. Tondu ihinda riria tuhetwo ni ria kuhonoka na kumbura na kuga Jesu ni mwathani. Ni njui wo ndungihonoka tondu wina kahiu nyitite ga guthinja mburi ruciu. Uhake nyumba yanyu thakame na uite ta tha kuria mihaka-ini tondu muraturire mugunda. Ni njui uroiga ndungihonoka hena ndegwa irarehwo kwanyu ya kurihaga thirĩ karĩho gacucu wanyu. Rĩu ndegwa ĩyo nĩ ĩroka nĩyo ũramereria mata. Nĩ njũĩ ndũngĩhonoka. Bwana asifiwe sana. Ndukae kwĩrwo ũrute icunjĩ cia 10 na sadaka. Na kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩgiragia andũ aingĩ mahonoke. Na ngurubu-inĩ ciao kũruta mbeca gũtikoragwo arĩ thĩna. No kanitha-inĩ moĩ nĩ tũhũ. Gũtirĩ na thĩna. Nĩ thĩna waku, ũcio nĩ thĩna waku. Ndũrathaithwo nĩ mũndũ ũrute. Thiĩ na ũtonga waku na kũu. Ũrathaithwo ũhonoke. Ũingĩre thĩinĩ wa hema. Ũingĩre thĩinĩ na ũkindĩrie. Nĩ mũkwĩonera na maitho na nĩ ndĩmwĩrĩte. Ngai nĩ ekwerekera matũra marĩa mairige kũrĩ ũhoi wa mĩhianano ũrĩ. Ngai nĩ ekwerekera kũrĩ Amisiri, nĩ ndĩmwĩrĩte ũguo. Ngai nĩ ekwerekera kũrĩ Afilisti. Ngai nĩ ekũinainia, nĩ ekũinainia, nĩ ekũgũtha mĩgamba ya thĩ yenyenye nĩ tondũ wa waganu ũrĩa ũrĩ kuo. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, generation ĩno mũrenda ĩmenyithio kwĩ Ngai na kĩ? Gũtangĩũka mahũra-rĩ, andũ aya matangĩkĩigua. Ona moka mategũkĩigua. Makinyararĩte uge wa Ngai na makanyarara Ngai, tondũ nĩ mathomete science, makamenya makũmbĩ macio magoka rũciũ. Ũguo matikoima nyũmba. Makamenya aici ĩyo ĩgagwa Thursday, makagũra irio makaiga. Bwana asifiwe sana. Makamenya rũhuho rũu na rũkaheo rwĩtwa. Huho icio ikoragwo nginya ihetwo marĩtwa tondũ wa ũũgĩ ũrĩa ũrĩ kuo. O mũndũ akĩgeria gũkarania na Ngai. Rũgũka rũngĩ ona we ũrũhete rĩtwa, ona we ũiguĩte rĩtwa rũmũharaganie. Ndiũĩ ningĩ mũkoiga atĩa. Ũthamaki ũrĩa mũrateng'erania naguo ndũnyitĩkaga. Ũthamaki ũrĩa mũrateng'erania naguo ndũhotagwo nĩ mbara na ndũnogaga. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ihinda rĩa gũteng'era tũingĩre hema-inĩ tondũ tũkũhonokerio hema-inĩ. Hema nĩ ũhonokio, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Haleluya. Ihinda rĩa mwathani nĩ rĩkuhĩrĩirie. Ona kũrĩ o ahonoki matarenda kũigua ihinda rĩu nĩrĩkuhĩrĩirie, nĩ Asimeoni. Nĩ kũrĩ matarenda kũigua maguta nĩ megũitĩka, tondũ matirataũkwo nĩ harĩa tũrĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Angĩkorwo maandĩko matwĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩ ũkũndirikania nĩ Jeremia cigana, atĩ thũngũrũrũ na ndirahũgĩ na cũcũ wa njoka na mũrwaru, thũngũrũrũ, ndirahũgĩ, cũcũ wa njoka na mũrwaru, icio nĩ nyoni, nĩ imenyaga mahinda ma gũthama. No andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma cira wa Jehova. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. We nĩ ũrũmbũyagia matuĩro ma cira wa Jehova, nĩ ũrarũmbũiyo ũkamenya harĩa tũkinyĩte. Githĩ ti wega gũgĩthomithia andũ? Bwana asifiwe sana. Na waigua ngĩkwĩra mĩhianano nĩ ĩkũinainio, nĩ ĩkũinainio. Waigua ngĩkwĩra mũmena Kristo nĩ ekũinainio, nĩ ekũinainio. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndiroiga ndĩ mwagĩrĩru ĩ, no gũtuo nduĩtwo coro na ngũũhuha ũrĩa wagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ngũũhuha ũrĩa wagĩrĩire, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo tũkĩingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio, ningĩ ngĩona mũraika ũngĩ arerete rĩera-inĩ o gatagatĩ arĩ na ũhoro mwega ũtagathira ona tene wa kũũmĩrĩria andũ arĩa matũire gũkũ thĩ. Aũmĩrĩrie ndũrĩrĩ ciothe na mĩhĩrĩga yothe ya andũ a mĩario yothe na iruka ciothe. Akiuga atĩrĩ na mũgambo mũnene, wĩtigĩrei Ngai na mũmũgooce, amu ihinda rĩake rĩa gũtuanĩra nĩ ikinyu. Mũthathaiyei arĩ we wombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene ona ithima cia maĩ. Mũthathaiyei arĩ we, tigai gũthaitha mĩhianano ĩyo mũrathaitha, tigai kũhoya ndama icio mũrahoya. Ndama itaragwo ũguo. Bwana asifiwe sana. Ciũma icio ti Ngai, icio itingĩkũhe muoyo, icio nĩ ciaku na karoti yaku. Tondũ ihinda rĩake rĩa gũtuanĩra cira nĩ ikinyu. Mũthathaiyei arĩ we wombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene ona ithima cia maĩ. Bwana asifiwe sana. Iria rĩrĩa inene rĩombirwo nĩ Ngai, rĩrĩa ũngĩrorera haha wage kuona mũico kana kĩambĩrĩria, na ithima ici wonaga na ritho rĩmwe ũkona nĩ gathira gathirĩirio hau, no Ngai wombire. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Ngai ũyũ nĩwe wombire thĩ ĩno, na nginya ona acio maregaga makoiga gũtirĩ Ngai nĩ irimũ, nĩguo maandĩko moigaga. Ũguo na mũndũ akiuga gũtirĩ Ngai one na thuti na tai ũkamenya gĩkĩ nĩ kĩrimũ, nĩ kĩrimũ gĩkĩgu, kĩmũndũ gĩkĩgu. Bwana asifiwe. Nĩ maandĩko moigaga. Kana kĩrimũ nĩ kuuga atĩa? Kĩrimũ nĩ kuuga kĩmũndũ gĩkĩgu, kĩmũndũ gĩtarĩ na wĩcirio, kĩmũndũ kĩbũng'a, kĩretĩkia gũtirĩ Ngai. Tondũ irimũ nocio ciugaga gũtirĩ Ngai, nĩguo maandĩko moigaga. Ũguo kĩrimũ no tũgĩte ũrĩa guothe tũngĩenda, kĩmũndũ gĩkĩgu, kĩmũndũ gĩtahana, we rĩu nĩ ũkũmenya ũrĩa ũngĩgĩta kĩmũndũ kĩu. Amen. Bwana asifiwe sana. Haya, tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14 kamũra-inĩ ka 8. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, agĩcoka agĩũka mũraika ũngĩ, hau nĩho ndĩrenda ũnyite mũno, wa kerĩ, akiuga atĩrĩ, nĩ igũu Babuloni rĩ, itũũra rĩrĩa inene rĩ, nĩ igũu, O rĩrĩa rĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ ciothe ndibei ya marakara ma ũmaraya warĩo. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Babuloni hahetaragwo arĩ itũũra rĩmwe rĩa marĩa matũgĩru. Rĩkũng'aũranio hamwe na ngai ciarĩo, rĩkũng'aũranio hamwe na makari marĩo, rĩkũng'aũranio hamwe na betha cia ona kũrĩa mahithĩte sĩfu-inĩ ndũngĩkinya. No Ngai mwene ũhoti nĩ egũkinya, tondũ nĩ igũu, nĩ ihinda rĩa kũgũithio. Na thĩ ĩno yothe nĩ ĩkũinamĩrĩra yuge ũyũ nĩwe Ngai. Thĩ ĩno yothe nĩ ĩkũinamĩrĩra yuge ti itherũ gũkũ nĩ guoko kwa Ngai. Tondũ Babiloni ĩkũgũithio na kĩndũ kĩhũthũ mũno. Na harĩa Ngai atharia mũtikũhota gwaka kĩrĩndĩ gĩkĩ mũnjigue na mũnyite. Harĩa Ngai ekũgerera na gĩthingithia mũtihota gwaka. Kũrĩa Ngai witũ egũkorwo nĩ guoko gwake kwamomora na kĩguũ, mũraika wa kĩguũ erwo akinyũkie maĩ hanini. Merekerio gwaku nyũmba, merekerio nyũmba ciaku, wabici ciaku, merekerio matũũra marĩa mũtũgĩrĩtie, gũtiakĩka. Ũigue no nyite. Ngai ndereka gwakĩke. Bwana asifiwe sana. Babuloni ĩkiugĩrĩrio ĩkĩrwo nĩ rĩgũu, nĩ igũu Babuloni. Babuloni rĩ, itũũra rĩrĩa inene rĩ, nĩ igũu, o rĩrĩa rĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ ciothe ndibei ya marakara ma ũmaraya warĩo. Mũmena Kristo nĩ ahũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno kũgarũra andũ manyũrũrie Jesu Kristo, manyũrũrie thamaki wa Ngai. Ũguo harĩa maikaraga magĩcira na makĩgaya mbeca ici igũthiĩ Afrika mwena wa mũhuro, ici igũthiĩ Afrika ya rũgongo, ici igũthiĩ kũnengerwo mũthamaki fulani wa bũrũri ũcio, ũcio ndarĩ thĩna, ona mbeca nĩ ũguo, nĩ moĩ. Bwana asifiwe sana. Hau hau gaturwa-inĩ kau no gekũng'aũranio mũthenya barigici. Na ta reke ngwĩre, Ngai ndaroka ũtukũ kũng'aũrania mĩhianano ataragĩgwĩtigĩra. Ngai ndaroka ũtukũ kũrekereria mĩaki. Ngai ndaroka ũtukũ kũrekereria kĩguũ. Atĩ rĩrĩa mũkomete atĩ mũtikamuone. Ndaragwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ũrerwo ũingĩre thĩinĩ wa hema, na hema ĩno waingĩra thĩinĩ wayo ũgĩe na gũkirĩrĩria, na ũgĩe na gweterera, na ũgĩe na gĩkindĩrio kĩega. Waingĩra thĩinĩ wa hema-inĩ ĩno, waingĩra thĩinĩ wa ũrutani-inĩ ũyũ, ũgĩe na gĩkindĩrio kĩega, tiga kwagaga. Thaa ici athamaki rĩu maracindana gũtaha mabũrũri, kũmenyekage nũ mũtongu mũno, nĩ mũthamaki ũrĩkũ wĩ igweta mũno, nĩ mũthamaki ũrĩkũ wĩ ciringi ndungu mũno gũkĩra arĩa angĩ. Nĩ thĩna waku ikũharaganio wĩroreire. Citiĩkinyĩrĩra, itiĩkinyĩrĩra. No thikĩrĩrie wega na ũnyite. Ciana ciaku nĩ ikũrĩa igĩthiaga kĩoro, nĩ ikwĩhumba, na indo icio itiĩkinyĩrĩra rũciaro rwaku na rwa mbere na rwa kerĩ, tondũ Ngai nĩ mũrakaru. Bwana asifiwe sana. Andũ othe nĩ mekuga Babuloni nĩ rĩgũu, itũũra rĩrĩa itũgĩru nĩ tũkwanĩrĩra na tuge nĩ rĩagwa, nĩ rĩathira wũi, na tũinie mũtwe. Ta makarĩaninwo nĩ kĩguũ kĩa maĩ nĩgetha mũmenye kwĩ Ngai. Ta makarĩaninwo nĩ mwaki nĩgetha mũmenye kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha mũmenye kwĩ Ngai. Na rĩkorwo ariũ na arĩ ithe witũ mwagarũrũka, Mutigane na itĩ cianyu cionene na mutigane na ũtonga wanyu muoe moko na igũrũ muge nĩ tũremetwo nĩ gwĩthondekera mwathani. Ngumo na gĩtĩo cia thĩ tũcitige harĩ ũbatithio wa Roho Mũtheru, tũcitige harĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tũngĩtaũkwo thaa ici, no hĩndĩ ĩrĩa ũkwĩrora ũkore ndũrĩ kũgũrũ rĩ, ũtegirwo nĩ baithikiri wainĩka kũgũrũ na gwatuĩka atĩ kũrengwo rĩ, nĩguo ũkona nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai witũ arotũmenyerera mũno na Ngai witũ arotũhota na Ngai ndarĩ kĩndũ atarĩ. Wandiũ mũgĩraga gwa caitani kĩ no ũtonga ũrĩa mũthaka na mũnene wĩ guoko-inĩ kwa mwene thĩ, mwene ũhoti. Na tũkĩhandwo mentality njũru atĩ mũndũ angĩtonga itũra rĩanyu nĩ mũhoi wa ngoma, nĩ thĩna waku wĩikara hau rĩu na ngoma ciaku, we nĩwe ũĩ kũrĩa wamuonete agĩthiĩ kũhoya kwa ngoma. Andũ aitũ maũndũ mangĩ mũtigatindanĩrĩre namo, na ndũgetigĩre gwĩka ũndũ nĩ ũndũ wa andũ. Tiga gwĩtigĩra Ngai ya andũ, wĩtigĩre Ngai ũrĩa we, wĩtigĩre Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Atĩ ndũngĩinũka na gakari kwanyu ndũkerwo nĩ ũhoyaga ngoma. Niĩ Ngai angĩndathima na nyingĩ na ingĩenda cithiĩ ciumanĩte raini kuma haha nginya kũu, ũcio nĩgĩthire waithira ũrahĩtũka. Bwana asifiwe sana. Wenda kũgocera ngoma hau ũmũgocere, no ti harĩ indo-inĩ ciakwa. No wenda kwambararia Ngai ũyũ ũrutana, Ngai ũrutaga athĩni kĩara-inĩ kĩa mahuti, ũmwambararĩrie ho, tondũ nĩ ũkuga ũyũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũkuga nĩ ũhoi wa mĩhianano nĩ hake, ndagagũtange. Tondũ na Jesu erirwo arutaga ndaimono na hinya wa Belisebuli, na Belisebuli ũmenye kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ mũnene wa ndaimono. Jesu akĩmoria ndirakĩrega, niĩ ngĩingataga ndaimono na hinya wa Belisebuli, ĩ nao ariũ anyu rĩ kaĩ megacingataga na hinya wao? Ariũ anyu rĩ macingataga na hinya wao? Tondũ no marakĩingata ndaimono, no maroiga cindwe, toka shetani, toka na uende. Bwana asifiwe sana. Ndukae gwĩtigĩra nĩ kamũgũnda karĩa ũrarathimirwo nako, atĩ andũ mekuga atĩa. Ngai ĩyo ya andũ mĩige thĩ, tondũ Ngai ya andũ nayo nĩ ĩhatĩrĩirie andũ. Ngai ĩtagwo andũ, andũ mekuga atĩa, ndigwĩka ũndũ mũnaĩ tondũ andũ mekuga atĩa. Mũndũ ũramenya kũrĩa oimĩte na kũrĩa arorete, na mũndũ ũramenya ũrĩa ũmwĩtĩte, ndũkanetigĩre Ngai ya andũ. Niĩ ndiĩtigagĩra andũ na ndiendaga kwendwo. Kwanja niĩ ndingĩthondeka ndũgũ nawe atĩ anga ndũkarie ũ, na ndingĩkũinamĩrĩra, ndingĩtĩkĩra na ndingĩgũthaitha. Ngai witũ arotũteithie atĩ nĩgetha ndũkore kanitha ũra. Niĩ ndahingũragĩra andũ arĩa nyotu na andũ arĩa ahũtu, nawe tondũ ũkĩrĩ mũhũnu wĩ mũtũrĩku rĩ, ondokea wengine wende. Na ndingĩũka gũgwetha ndũgeci atĩ nĩ ũkanyona gwaku, ngũkakũria kaĩ ũthiĩte kũ mwarĩ wa ithe witũ, tondũ nĩ ũrĩte mũno. Oh, haiya, nĩ kũrĩ arĩa mahetwo wĩra ũcio, niĩ wakwa ti ũcio, na ndũgamaga raini yakwa. Bwana asifiwe sana. Amen. Ũguo maitho manyu Ngai aromahingũra, Ngai aromũhe maitho ma kĩroho na aromũhe matũ ma kĩroho, mũtaũkwo na mũnyite, mũtaũkwo na mũigue, mũmenye nĩ mũkwĩonera matũra marĩa matũgĩru makĩng'aũranio mũthenya barigici. Niĩ ndirĩ na ũnabii wa gavananga waku, wa gavana waku, ndirĩ sympathy ndĩrenda. Ndĩna ũnabii wa thĩ ng'ima. Thĩ thikĩrĩrie na igue na ĩnyite. Nĩ kũrĩ na mũthiro Ngai arekereirie. No mũndũ ũrĩa wĩ hema-inĩ ndwĩmũhutia. Mũndũ ũrĩa wĩ hema-inĩ thĩinĩ ndwĩmũhutia. Hema ya ũhonokio, ya ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wa ma. Na kiugo kĩa Ngai witũ kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Agĩcoka agĩũka mũraika ũngĩ wa kerĩ akiuga atĩrĩ, nĩ igũu Babuloni rĩ, itũũra rĩrĩa inene rĩ, nĩ igũu. Na itũũra rĩrĩ inene Babuloni nĩ rĩa athĩnjĩri Ngai matũũraga mĩaka 70 marĩ atahe. No kiugo kĩa Ngai kiugaga, Ngai akiuga na mwatahwo, nĩngũmũrathimĩra airĩtu a kũu na athuri a kũu na anake a kũu mahike na mahikanie, na irio cia mĩgũnda ya kũu nĩngũmĩmenyerera mĩaka ĩyo 70. No itũũra tondũ kĩhumo kĩarĩo nĩ rĩhande mĩhianano no rĩkũng'aũranio. Na harĩa mĩaka 70 yathirĩire nĩho Danieli aingĩrire thito akĩgucia gĩkũnjo, akĩona haiya nĩ kwerĩtwo hĩndĩ ya Jeremia, nĩ kwarĩtio nĩ mũnabii Jeremia, na mahĩngĩcanĩte na mũthuri ũgwĩtwo mũthĩnjĩri Ngai o ũyũ aya ũrona na kũu tũrathoma na kũu thĩinĩ wa Mariko. Mahĩngĩcanĩte na mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Pasuri. Akĩigua ũnabii wa Jeremia wĩ kũgacĩra mũno, akĩigua ũnabii wa Jeremia nĩ ũraburũti wega, akĩmenya we ndũgũka gũcenjia kanitha gaitũ, we ndũgũka gũcenjia kanitha gaitũ Jeremia. Nĩ ũgwĩtĩkia nĩ niĩ Honorable His Grace His Highness Archbishop wa gũkũ Pasuri. Akĩmenya na akĩmwĩka ũrĩa wothe onaga nĩ kwagĩrĩire mahinda macio. No ũririkane nake Paũlũ akĩra Timotheo, nĩ niĩ muohe. Kiugo kĩa Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ti kĩohe. Kiugo kĩa Ngai gĩtiohekaga. Ũnabii wa Jeremia nduohirwo nĩ Pasuri, nĩ Jeremia wohirwo. Nĩ Jeremia wohirĩrithĩirio ndungu-inĩ. Nĩwe waikagio marima-inĩ ma maĩ mũtondo-inĩ, akarara aheheirwo na ndakue. Ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai ũyũ. Andũ a Ngai matithiraga ũrĩa mwĩciragia. Kwanja mũhĩrĩga wa Lawi tũrĩa ũteng'eranagia nao nĩ thĩna waku. Na matirogekaga okorwo ndũrĩ wamenya. Matirogekaga atĩ ũigue Mũlawi ũrarogirwo. Kũ? To matiĩtigĩrĩte ithitũ. Matiĩtigĩrĩte ũhoi wa mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Na nĩ makũrana makamenya ũyũ nĩ mũhoi wa mĩhianano wa itũũra rĩrĩ rĩa Mũnjeme, ũyũ nĩwe woragire mũthuri, ũyũ nĩwe ũrĩte ciana ciake. Makorwo makĩmenya. Pasuri ona ikia Jeremia, ona thinĩkania Jeremia, ona haragania Jeremia. Mũthenya ũyũ ũngĩ no akorire Jeremia e muoyo. Na akĩmũhe rĩtwa, akĩmwĩra we wiki mũndũ gĩa ũhana gĩcikĩ akũrũ, wiki mũndũ gĩa kũguoyohia, we wiki mũndũ kĩmũndũ kĩrimũ. Akĩmwĩta Magori Misabibu, kĩrĩtwa kĩu nĩwona kĩrĩtwa kĩu ti kĩega. Ariũ na ithe witũ, Magori Misabibu Pasuri, Honorable Pasuri Magori Misabibu, kĩmũndũ gĩa kũragana. Nĩ kĩmũndũ kĩrahĩtũka ũguo andũ makamaka, andũ makeheria mathanwa na mabanga. Akĩrwo rĩu nĩ Jeremia, we ndũrĩtagwo Pasuri, ũrĩtagwo Magori Misabibu. Kĩmũndũ kĩmũndũ kĩho kĩna maitho matune ta kĩnyuĩte nduku. Mwathani arogocwo kanitha wa Ngai. Kĩmũndũ kĩho kĩroneka ta kĩmũndũ we, kĩmũndũ kĩu nĩ wakĩona. Kĩrĩ ona ũngĩrora kĩrĩtwa kĩu Magori Misabibu nĩ kĩrĩtwa gĩa kũguoyohia. Aheirwo nĩ mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo rĩu we ũrĩtagwo Magori Misabibu tondũ wiki mũndũ kĩraihu kĩirũci kĩna magego mairũ kĩna matũ manene Kĩmũndũ ona nĩ gĩcũng'i kĩrũgamĩte kĩgongona-inĩ. Ũngĩgeria kũ describe ũrĩa Magori Misabibu ũrĩa Pasuri ahanaga nĩ kũmaka ũngĩmaka. Kĩahanaga ũguo ũra imagine. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rĩu haha Babyloni nĩ yathire na ĩkĩhandwo, andũ magĩtahwo. Ngai akĩhe mũthamaki ũmwe hinya wa kũhota gũtaha mabũrũri maingĩ, na athĩnjĩri Ngai magĩtahwo na ithandũkũ rĩa Ngai rĩgĩtahwo. Jeremia nĩonete ũhoro ũcio, na nĩmoigaga ũyũ ndatũrathagĩrwo maũndũ mega, ũyũ Jeremia ekwenda oragwo. Mamũtaimaga nginya kanitha-inĩ, tondũ mageretie kũrenga kanitha ũkarema, mageretie kũ-register kanitha ũkarema. Ameni kanitha. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa Jeremia gĩtiarĩ thĩinĩ wa kanitha, kĩarĩ thĩinĩ wa Jeremia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na hagacoka hakoimĩra kamũndũ kangĩ o hau ibuku-inĩ rĩu rĩrĩ itheru rĩa Ngai. Jeremia araria ũhoro wa Babuloni mĩaka 70. Ũgakoiga tigai kũhenio, ahunjia nĩ a maheni, ugai ameni. Niĩ nĩ njũĩ thutha wa mĩaka 2 nĩ mũkuohorwo. Ngai aranjĩra. Ĩũkani. Ta ndirikania kamũndũ kau getagwo atĩa? Jeremia akĩmũthikĩrĩria, akĩmenya ũyũ tũting'ang'ana. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Nĩ mũhenagio. Kũu nĩ kwa divina, kũu nĩ kwa rogi. Mũrathiĩ gwa gĩthiro wa nding'ũri Theophilus kamũtano na nĩrahingirwo. Rĩu kũhinga kanitha nĩ atĩa rĩu? Rĩu ũcio nĩ ũndũ rĩu harĩ niĩ niĩ. Ũcio nĩ ũndũ wa kũnyinaini. Ũtangĩkĩgiria hunjie Ngai. Bwana asifiwe sana. Kamũthuri arũaga na ciana. Mũthuri mũgĩ ndamĩa mai mothe na ndarũaga na ciana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Kamũndũ kau nako gakĩanĩrĩra na gakagĩa na followers. Gũtirĩ kanitha ũtarĩ mũrũmĩrĩri ariũ na ithe witũ. Ona wa Magori Misabibu warĩ ona acirika. Ona wa kamũndũ gaka karata gaitũ warĩ ona acirika, na marakararia Jeremia mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo, akĩra andũ ũguo mũrerwo tiguo. Nĩ mĩaka ĩno 2. Ai, mĩaka 70. Ũyũ wĩna mĩaka 2 ndagagĩkorwo rĩu akĩrĩ na mĩaka 72. Kwĩ maũndũ matangĩhotekeka. Rĩu araria ũhoro wa matũũra mairige atĩ nĩ megũthererio atĩ nĩ megũthererio nĩ maĩ. Rĩu kĩ rĩu? Ai, ndege iria ciĩkuo rĩu irũgamaga igũrũ na ũgakoma kuo. Ai, ndiũĩ, nĩ njũĩ mwĩna hinya andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ mahoithĩtio mĩhianano. Andũ marĩte makanyua magatũrĩka no maraya marahũra. Waganu wa Babyloni wa kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano, ũyũ Ngai e wĩra-inĩ. Ingĩra thĩinĩ wa hema. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue laini ya 9. Ningĩ mũraika ũngĩ wa gatatũ akĩrũmĩrĩra acio akiuga atĩrĩ na mũgambo mũnene, mũndũ ainamĩrĩra nyamũ ĩyo na mĩhianano wayo na etĩkĩra gwĩkĩrwo ruo rũthithi kana guoko, we nake rĩ nĩakanyua ndibei ya marakara ma Ngai ĩrĩa ĩthondeketwo thĩinĩ wa gĩkombe kĩa marakara make manene ĩtarĩ ndukanie na maĩ. Ndibei ĩtarĩ ndukanie na maĩ. Haha nĩ Ngai nĩ egũtũteithia, nĩ tũgwĩciria ũhoro ũcio. Amen. Nĩ thengio Ngai na nĩ thengio Roho Mũtheru wa Ngai. Na nyarirwo na mwaki ona ũbiriti harĩ araika arĩa atheru ona gatũrũme. Tareke tũcoke thutha hanini thĩinĩ wa raini ya 9 tũthome kahora, tũthome kahora na karaini ga 10 tũthome kahora o tũgĩkenagĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Ningĩ mũraika ũngĩ wa gatatũ akĩrũmĩrĩra acio akiuga atĩrĩ na mũgambo mũnene, mũndũ ainamĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo na etĩkĩra gwĩkĩrwo ruo rũthithi kana guoko. Akorwo maandĩko maroiga ruoro nĩ thithi nĩ thithi, akorwo maandĩko maroiga ruoro nĩ guoko nĩ guoko, niĩ ndingĩcenjia kana ndutandute. Kũinamĩrĩra mĩhianano ĩinamĩrĩirwo kanitha-inĩ. Kũinamĩrĩra mĩhianano nĩ gũthũkia ciathĩ cia watho wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kũinamĩrĩra mĩhianano nĩ gũthũkia ũira wa mũtharaba. Bwana asifiwe sana. Atĩ we nake rĩ nĩakanyua ndibei ya marakara ma Ngai ĩrĩa ĩthondeketwo thĩinĩ wa gĩkombe kĩa marakara make manene ĩtarĩ ndukanie na maĩ. Ameni. Ugai ameni nene. Bwana asifiwe sana. Na nyarirwo na mwaki ona ũbiriti harĩ araika arĩa atheru ona gatũrũme. No rĩrĩ, tareke tũigue ũhoro wa ndogo thĩinĩ wa verse 11. Nayo ndogo ya kĩnyarirĩko kĩayo nĩ yambataga hingo ciothe tene na tene, na mationaga kũhurũka mũthenya ona ũtukũ, acio mainamagĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo ona ũrĩa wothe wĩtĩkĩrĩte gwĩkĩrwo ruoro rwa rĩtwa rĩayo. Ameni. Ke tũrĩkie 12 hau ũthikĩrĩrie mũno, ta thikĩrĩria verse ya 12 mũno. Hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria. Ugai ameni. Hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa amũre, nĩo arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai onaguo wĩtĩkio wa Jesũ. Haleluya. Haha hena ũhoro, haha gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkani tũcire twenyure ngoro, tondũ yakĩra njĩra nĩ kwemba, nĩamu yanembera aingĩ marigwo, aingĩ moragia ũhoro umaga naku, tondũ matirĩ mawenjera wega. Ũhoro temanĩtio eno inyuĩ mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga, tondũ ruo rwanangĩte kĩmera. Rũthiaga ũguo. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai witũ aromũhotanĩra mũno. Ta thikĩrĩria raini ya 12 ngũcokerere, tondũ hau rĩ nĩ hahũthũ nawe. No haha ha raini ya 8, ya 9, ya 10, ya 11 nĩ tũgũthoma tũgĩcokagĩra, na nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa reference thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia na ibuku rĩa Thaburi, okorwo ndirahĩtia mũno. Ĩĩ nĩguo. Bwana asifiwe sana. Ciothe ciĩ mũtwe, na kĩrĩa kĩ mũtwe ngwĩraga kĩ mũtwe, kĩrĩa gĩtarĩ ho rĩ ngwĩraga ũgatigana nakĩo. Mwathani arogocwo tũgetha nawe. Tareke tũcokere raini ĩno ya 12 na tũthome hamwe na thauti nene. Onokorwo nĩ njũĩ ndigũkĩigua gĩthoma no ta ĩtĩkia nĩ twanyitanĩra hamwe. Hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa aamũre, ugai ameni, nĩ warĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai onaguo wĩtĩkio wa Jesũ. Hau nĩho harĩonekaga ũkirĩrĩria wa andũ arĩa aamũre, nĩ warĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai onaguo wĩtĩkio wa Jesũ. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkuonekana haha hema-inĩ ĩno, no nginya ũtonye hema-inĩ ĩno wĩna ũkirĩrĩria. Nyambĩrĩirie gũkwĩra ũguo na ndakwĩrwo wĩtare gatagatĩ-inĩ ka airĩtu arĩa ũgĩ, tondũ na mũhikanio ka ndatindire ithuĩ na ithuĩ tũheagwo rũgano. Ndatindire akĩmoria airĩtu acio akĩgu mathire kũ, nũ ũramona? Tuge etagwo Nyakaro. Nĩ wonire Nyakaro ũrĩa mũkĩgu, ũrĩa ũtagũraga matawa kĩrĩa maguta ma tawa? Ĩ na githĩ ndikuonete kamene gũkũ ũtoima na matawa na maguta? Matiethagĩrĩrwo. Haleluya, ũthamaki ũyũ ndũragwetherera, mũrango wahingwo nĩ wahingwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ wonire mũirĩtu ũrĩa mũraihu ũrĩa ũinithagia kĩgoco wĩ ngingo ndaihu, ũrĩa ũinaga, ũrĩa ũinaga gaita mata gũkũ, nĩ ũmuonire? Athire kũgũra maguta, matiorĩrĩirio. Okorwo ũreciria nĩ ũkũũrĩrĩrio thamaki-inĩ rĩ, no waikara ũkirĩrĩria-inĩ na ũthingu-inĩ, wakirĩrĩria maruo na mathĩna, ũtorania nĩ waku. Ngai witũ aromũrathima, Ngai witũ aromũhe hinya. Kanitha wa Ngai, Ngai nĩ amwendete. Kanitha wa Jesu Kristo, Ngai nĩ amũtoranĩirie. Jesu nĩ mũthamaki. Na ndikũgarũra kiugo gĩkĩ, nĩ ndĩratinda ngĩrwo nĩ andũ atĩ to nginya guoko gwĩkĩrwo. Niĩ ndiretĩkania na inyuĩ, ndigũthoma theory cianyu, thiĩi nacio na kũu, thiĩ mũthomithie andũ anyu ũguo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ mũraika ũngĩ wa gatatũ akĩrũmĩrĩra acio, akiuga atĩrĩ na mũgambo mũnene, mũndũ ainamĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo na etĩkĩra gwĩkĩrwo ruoro thithi kana guoko. Na harĩ mũndũ ũbocirwo gũtũmĩra maandĩko maya, we nake rĩ nĩ akanyua ndibei ya marakara ma Ngai ĩrĩa ĩthondeketwo thĩinĩ wa gĩkombe kĩa marakara make manene, ĩtarĩ ndukanie na maĩ, na nyarirwo na mwaki ona ũbiriti, harĩ araika arĩa atheru ona gatũrũme. Ugai ameni. Nayo ndogo ya kĩnyarirĩko kĩao nĩ yambataga hingo ciothe tene na tene, na mationaga kũhurũka mũthenya ona ũtukũ ũcio mainamagĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo. Matihurũkaga, matũraga ikeno-inĩ, macenjanagia ndege ta kĩrĩa, magĩthiĩ mabũrũri ikeno gũkũ, ikeno gũkũ, ikeno, macenjanagia ndege ta bethiti. Amen. Matihurũkaga makĩinamĩra mĩhianano ĩno. Nĩkĩo wonaga me Kenya mararora andũ maitho 7,000. Na kwanja no menya mwaheagwo namba 7 nĩkĩ? Etha muone nĩ Ngai, tondũ andũ moĩ namba 7 nĩ ya Ngai. Tũrakĩheo 7,000, 7, waigua 7 ũkona andũ aya mena Ngai mũnene. Hatirĩ wĩra, nĩ ũhoi wa mĩhianano. Nĩ kĩgongona kĩritũ mũno kĩhandĩtwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngai ũrotũiguĩrĩra tha. Na ithuĩ tũtirĩ a kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe. Ithuĩ twĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Ũguo nyite ũrĩa ndoiga. Tũrĩ a kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesũ. Mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai, matiendete Jesu. Mendetie bũrũri makanina. Woi. O mũkĩyonagĩra. O kũrĩ na Bashuri. Na kĩaretwo kĩrĩtwa Bani. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Guku tuhuthagira kala ya brown. Ka brown, ka brown, ka bahasha brown, kala brown, brown. Ngai amũrathime. Tuonane rũcinĩ. Ĩni. Thaa 11. God bless you.